Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Swarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watinirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩregwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo.
oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake imutura moyo arokurathima Rute andu njira ya muoyo ni mutharaba na twi rugendo-ini rwa atumo na mwe karibu sana nigetha tuthie na mbere ni utungata ni utugi na ni unene wa Ngai witu uria Ngai witu atuhaririirie naguo. Ngwiciria mathaa ni mega tutiri acerere na mathaa-ini maitu ni magiriru tuguthie o ithaa rimwe tu mathaa manyinyi muno ni tondu wa utugi wa Ngai. Ni mathaa maria tukoragwo na tabarira ya Jambo Radio, gutiri undu wina thina, gutiri undu gucenjia na Ngai witu ni mwihokeku. Kei tuhoe. Ngai wi mwega na wi mutugi, na Ngai wi muiguatha na wi muhoreri. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha muno. Wagiriire gutio na gukumio maundu-ini mothe. Wagiriire gukumio Jehova Ngai kigongona githeru. Na tondu ni uri tha na ni uri hinya, ritwa riaku rirogocwo muno. Ritwa riaku rirwambarara muno. Ritwa riaku rirotugira muno. Turi mitambo-ini ya Jambo Radio, turi mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai, turi mitambo-ini ya murata wa Ngai TV, oho no turi mitambo-ini ya YouTube channel iria Ngai witu utwihokeire ndagika-ini no na ithaa riri. Twihariirie gukinyia ndumiriri yaku iria tari no ria ihana, na ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku ritwa riaku rirogocwo muno. Ni wagiriire kwambarario, ni wagiriire gutio, ona ni wagiriire gukumio. Ni ndakunenehia muno muriithi uri tha, ni tondu wa gutwihokera kanya na kamweke gaka kwaria mugambo waku uri utari. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno ariu na arithe witu. Ni ngatho ithuothe turanyitanira ndagika-ini no na ithaa riri, turanyitanira rugendo-ini rwa atumwo na twi thiini wa atumwo igiri, na haria twakinyitie laini ya 4 na turorete riu kuingira laini ya 5 nigetha wira wa Ngai urutike. Ni twathomire na inyui muno uhoro wa atumwo imwe, na riu haria tukinyite tugigikinya atumwo igiri, turorete kuingira thiini wa muthenya wa Pentecost wega, na nigetha tuhariririe kiugo kiria Ngai witu egututeithia nakio, kiugo kiria Ngai witu atwihokeire, muthenya uria Ngai atwihokeire ni uyu. Tumenye uhoro wa muthenya wa Pentecost. Muthenya wa Pentecost ni uriku? Muthenya wa Pentecost ni muthenya uria atumwo maiyuririo na Roho Mutheru. Ni muthenya uria atumwo maiyuririo na ngwataniro ya Roho Mutheru, na ni muthenya uria Roho Mutheru aikurukire. Na muthenya uyu niguo thiomi cionekire, niguo maiguire mundu akiaria na mwaririe wa kungi, na magitaukwo ni Roho Mutheru uri iguru riao. Roho Mutheru wa Ngai ari iguru riaku, Roho Mutheru wa Ngai ari iguru ria ucio ungi, atarie ta nenebe cia mwaki. Mwathani Ngai witu arogocwo. Maandiko maroiga ati hagiuka mugambo umete iguru. Uguo thiomi ni mugambo umete iguru.
thiomi nĩ mũgambo umĩte kũrĩ Ngai, na nĩcio iria andũ maranyũrũria ũmũthĩ ũyũ, nĩcio iria andũ maranyarara ũmũthĩ ũyũ, na nĩcio andũ maracaria rĩtwa nacio magĩka comedy na maũndũ marĩa mangĩ. No nĩ nderire andũ a Ngai he kĩndũ mũtagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩthaka nakĩo gĩgwĩtwo thiomi. Thiomi tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩthaka nacio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Thiomi cia Ngai ti kĩndũ gĩa gũthaka nakĩo, tondũ mũgambo ũyũ waheanĩirwo igũrũ, mũgambo ũyũ warekereirio kuma igũrũ. Mwathani Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũgitĩra mũno, tondũ nĩ mĩgambo ĩmwe ĩrĩa ĩrathũkio, nĩ thiomi imwe iria iranyũrũrio, nĩ andũ mageka mĩthako nacio. No Jesu Kristo akĩanalyze ũhoro wa Roho Mũtheru, oigire nĩ mũtheru, oigire nĩ mũtheru na nĩ mũtheru kũna, na akiuga nĩ kaba ũrume Ngai Ithe na Ngai Mũriũ, no ndũkarume Roho Mũtheru. Mũthenya wa Pentecosto wakinya, maandĩko moigaga othe makorirwo me handũ hamwe, na hĩndĩ ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania, ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikarĩte thĩ. Ũguo nĩ mũgambo ũiguagwo, na nĩ mũgambo wonekanaga ũrĩ na hinya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mathaa-inĩ maya na ihinda-inĩ rĩrĩ, mĩgambo ĩno nĩ nyũrũrĩtio mũno, mĩgambo ĩno nĩ nyararĩtwo mũno, no niĩ ingĩenda gũkwĩra tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, ndũkananyarare Roho Mũtheru wa Ngai, na ndũkanathake mĩthako ĩyo andũ marathaka ya Roho Mũtheru wa Ngai. Kwaya gũkorwo ndũrĩ wakanio na ndũrĩ waigua andũ magĩkanio, no niĩ reke ngũkanie. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũyũ umĩte igũrũ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ ta rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania. Ũguo ti kĩndũ kĩngĩoneka kĩrwo nĩkĩo gĩkĩ kana nĩkĩo kĩrĩa. O ta ũrĩa twĩrĩgĩte gũthoma maandĩko nawe, tũkĩona ndũngĩnyita rũhuho na ndũngiuga nĩ ruo rũrĩa na nĩ ruo rũrũ. Ũguo noguo Roho Mũtheru wa Ngai atariĩ, noguo nĩguo hinya wa Ngai ũtariĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ kũrĩ na thĩna na nĩ kũrĩ na ruo, na nĩ kũrĩ na ũhoti mũnene andũ makorwo maraherithĩka nĩ kũnyũrũria Roho Mũtheru wa Ngai, atĩ nĩ kumĩrĩrwo moimĩrĩirwo nĩ nĩnĩmbĩ ciatariĩ ta cia mwaki, makĩigua mũgambo umĩte igũrũ, makĩigua mũgambo wĩna hinya mũno. Nginya ona andũ arĩa maikarĩte, nĩ harĩ maũndũ matatũ ndĩrenda twambe twĩcirie ũhoro wa Roho Mũtheru. Mĩhĩrĩga ĩno yarigicĩirie ndirica-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ ona ũmũthĩ maikaraga thĩ ndirica-inĩ kanitha-inĩ marũthĩrĩrie. Ona ta rĩu no kũrĩ andũ mangĩikara ũguo marũthĩrĩrie. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Rũthĩrĩria wone, na ũhingũrie maitho wega, wirorere ũrĩa wĩra wa Ngai ũtariĩ na ũrĩa wĩra wa Ngai ũhana. Ndĩrenda wĩcirie ũhoro wa rĩrĩ wa Ayahudi aya maikaire na maretwo nĩ kiugo kĩa Ngai aigua Ngai. Ndiũĩ kana we no ũtaranĩrio na Ayahudi arĩa aigua Ngai, na Ayahudi arĩa thomete
thĩinĩ wa maandĩko nĩ harĩ Ayahudi orũri na Ayahudi aigua Ngai na Ayahudi arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi. Nĩ kũrĩ andũ megarũraga magatuĩka Ayahudi. Bwana asifiwe sana. No mũthenya ũmũthĩ ngwenda tũnyite ũhoro wa Ayahudi arĩa aigua Ngai. Ayahudi arĩa aigua Ngai rĩ, na Ayahudi arĩa mathikagĩra Ngai rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maiguire mũgambo ũcio. No kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩcokanĩrĩra makĩhagaiga. Kũhagaiga nĩ kwaga gũkindĩria, nĩ kũgĩa na gĩthagathago, nĩ kũgĩa na mathĩna. Makĩhagaiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Makĩhagaiga aya aigua Ngai. Na mahagaiga aya aigua Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Mũgambo ũyũ ndwacenjirie. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ ariũ na ithe witũ. Taririkana Ayahudi orũri. Taririkana ũhoro wa Ayahudi arĩa megarũrĩte. Taririkana Ayahudi arĩa orũri na arĩa megarũrĩte. Ayahudi gũtirĩ hĩndĩ makorwo matekũinaina nĩ hinya na ũtugi wa Ngai. Na gũtirĩ hĩndĩ marĩ makorwo matekũmakio nĩ ũnene wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo kwagaga kwĩho. Ũguo kũinaina kwĩho. Andũ aya aigua Ngai rĩ, maigua nĩmĩ ici cia mwaki nĩkĩmekire. Maigua thiomi ici nĩkĩmekire. Mona nĩnĩmbĩ ici cia mwaki nĩkĩmekire. Maririe atĩa? Moigire atĩa? Andũ aya marigicĩirie ndirica-inĩ rĩrĩa thiomi ciagĩthiaga na mbere rĩ, mĩario yao yatariĩ atĩa? No ũkorwo wĩ mũigua Ngai, no mwarĩrie waku nĩ tofauti na wa mũndũ ũrĩa wathĩkagĩra Ngai. Haha nĩ ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno. No ũkorwo wĩ mũigua Ngai, no ciĩko nĩ irarega ta cia mũndũ ũiguaga Ngai. No ũkorwo wĩ mũndũ mũigua Ngai, no mĩkĩre ya maũndũ nĩ mĩhũthũ. Bwana asifiwe sana. Mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ mĩhũthũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Atũmwo 2 laini ya 2. Tareke tũcokere hanini laini ya 2. Hĩndĩ ĩyo hagĩgĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhurutana, rũkĩhuhũkania. Ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ. Nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte. Nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai arotũruta na arotũthomithia. One kumĩrĩrwo moimĩrĩirwo nĩ nĩmĩ ciatariĩ ta cia mwaki. Kĩndũ kĩa mbere, Roho Mũtheru nĩ arĩ ngwatanĩro. Wa kerĩ, Roho Mũtheru nĩ arĩ ũnyitanĩri. Wa gatatũ, Roho Mũtheru nĩ arĩ ũkirĩrĩria. Nĩ nĩmĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte.
nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga nao makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru. Andũ aya ũnyite marĩ ngwatanĩro, andũ aya ũnyite marĩ ũrũmwe, na andũ aya ũnyite marĩ kĩrĩko. Andũ aya marĩ nyũmba-inĩ ĩmwe, andũ aya marĩ ngwatanĩro ĩmwe, tondũ arĩa me haha ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩ arĩa marĩte Bathaka marĩ hamwe, nĩ arĩa marĩte gĩathĩ kĩa Mwathani marĩ hamwe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo ngwatanĩro, ũrũmwe, ũnyitanĩri, Roho wa Ngai nĩ onekaga. Hinya wa Roho Mũtheru nĩ wonekaga. Ũtatũ Mũtheru nĩ wonekaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ andũ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wao, na andũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩa tũgwĩka nĩ tũkwamba kũmagweta ũrĩa mahana. Nĩ kũrĩ andũ ndĩrenda twambe tũrũge hanini kuma verse 4, woe andũ aya metagwo Aparithi, ũmandĩke handũ, na Amedi na Aelamiti arĩa matũraga kũrĩa Mesopotamia, na Mesopotamia ĩno ririkane nĩ ĩkoragwo ĩrirĩte ndiwega mũno na ithe witũ Iburahĩmu, na nĩkuo kwarĩ ng'ondu thaka mũno cia ũruti wa magongona. Ũguo ono igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Iburahĩmu, ng'ondu icio ndĩciragia ta cioimĩte gũkũ Mesopotamia, na Judea na Kapadokia na Ponto na Asia na Ferugia, Pamfulia na Misiri na ndwere cia Lubia iria irĩ gũkuhĩ na Kurene, na ageni moimĩte Roma, na arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi. Haha niho gũkwĩraga ũhoro wa Ayahudi arĩa megarũrĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Laini ya 9 nestikia ũguo screen-inĩ, na laini ya 10. Haya, reke twambe tuoe mũhĩrĩga ũyũ wa Aparithi, tumenye Aparithi na Amedi na Aelamiti, o ta ũrĩa ona arĩa matũraga Mesopotamia rĩ, gũtirĩ rũgano rũnene rũheanagwo kuo tiga rwa ng'ondu ũrĩa ciarĩ thaka, na nĩ ndĩciragia ona ũmũthĩ Mesopotamia mbũri ciakuo no njega. Na ndakwĩra ngĩthoma kana ngĩtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai, tondũ ndĩtuĩragĩria kĩrĩra kĩa Ngai, na mũno ndigĩthomaga andũ-inĩ, ndigĩthomagĩra kiugo-inĩ gĩkĩ, nĩ nyonaga nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu oete ng'ondu cia kũruta igongona. Na Judea na Kapadokia na Ponto na Asia nĩkũ? Nĩ Asia o ĩrĩa ĩmwe tũĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda wambe wĩcirie ũhoro wa matũũra maya. Haya, na Ferugia na Pamfulia na Misiri na ndwere cia Lubia iria ciarĩ gũkuhĩ na Kurene. Kurene rĩ, nĩ mũthomaga ũhoro wa Simeon Mũkurene. Haya, na ageni moimĩte Roma. Rĩu tũrĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru raini ya 4. Ageni moimĩte Roma, ũguo noguo kĩte ageni. Haya, na haha no harĩ na Ayahudi arĩa Ayahudi original, na nĩ harĩ na Ayahudi arĩa megarũrĩte. Nĩ kũrĩ andũ megarũraga, na roho ũyũ wa kwĩgarũra nĩguo wĩna andũ aingĩ magatuĩka Ayahudi. Kiugo gĩakwa kĩhũthũ no gĩkĩ: matũũra maya nĩ maingĩ mũno, makĩrorera na maitho mao Roho Mũtheru, magĩthikĩrĩria na matũ mao thiomi njerũ. Bwana asifiwe sana. Na kĩhunjio kĩrĩa kĩahunjirio nĩ mũrũ wa ithe witũ Petro ihinda rĩrĩ, kiugo gĩkĩ kĩaririo nĩ ndungata ĩno ya Ngai
mugambo uyu waririo ni ndungata ino ya Ngai kiugo giki kianeneheire ruruka ruru ruothe hau niho ngwendaga tukinye uguo gutire kundu kungigwatia gutiaiyuririo na roho mutheru aparithi matingieihuririe moige mationire roho mutheru Ahmed matingieihuririe moige mationire kana matiaiguire roho mutheru Airamiti matingieihuririe moige matiaiguire kana mationire roho mutheru ona guku ng'ondu cia Mesopotamia ndikuitenagia na ng'ondu guku andu maturaga Mesopotamia matingiegwatirie maige matiaiguire roho mutheru wa Ngai Judea taguo gutire hindi mangiecokirie moige mationire Nineve itariete cia mwaki iguru ria tumu matiaiguire thiomi njeru ikiario Bwana asifiwe sana Kapadokia matingieigire ati ithuĩ tutire tuona roho mutheru tutire twaiyurio na roho mutheru tutire twaigua roho mutheru uhoro kiri haha mwathani Ngai witu arogocwo Misiri kwa mihianano Bwana asifiwe sana Misiri kwa pilau ni pilau ka ni parau pilau ni mucere kwa parau kwa Firauni kuria Isiraeli riothe rianyiteirwo migwate kuria Isiraeli riarutirwo ukombo-ini wakuo ningecokerio kiria kiu screen-ini Bwana asifiwe sana alame studio jokeria hii kiria kiu screen-ini Misiri matingiegwatirie mationire na maitho roho mutheru wa Ngai line ya iyo ya kenda nicokio screen-ini ndekio ndoiga Ngai witu ni mwihokeku muno Bwana asifiwe sana ukigwa kwa gwetwo Misiri ri we wiciragia ki Ndirari horo wa line ya kenda tumite line ya kana na ndaramithoma a reference line ya kenda ndaramithoma a reference ya tumuigire nigetha andu manyite gitumi kia nyambe nduge Aparithi na Medi na Elamiti Bwana asifiwe sana tugukinyite haha na Misiri na ndwere cia Rubia iria iri gukuhi na Kurene ndi haha Misiri ukombo-ini ungigwa ritwa Misiri ri ukuringithanagia na ki tariu ndakwira ni ndaigwa Mesopotamia ndikuringithanagia na maundu megie Ibrahimu Misiri ri we ungikuigwa muthi ukuringithanagia na ki tondu ni ukuiguaga Bwana asifiwe sana ni uiguaga Misiri ukuringithanagia na ki no ni wona ni marataranirio na andu agikiro kia mbere kuona roho mutheru atarieta Nineve cia mwaki guku kugithi kwenda kwaria uhoro wakuo muno Roma ni tuwi mu Roma ni tuwi uhoro wa Roman Empire uria ono muthi uyu akoragwo kenda kuhatiriria kanitha mu Roma ono muthi uyu menda gutuika ni watheru muno ndio makuhiriirie Maria muno Yusufu nio mamui wega ni wa kanitha yao nio mendaga gukorwo makiuga na ni magaga gutia ndini iria ingi ni magaga gutia makanitha maria mangi tiganiru na marakihikania mehithite no kugwitu itura no kuri mu hikanagia hithite kuti kuo tukiri Ngai witu ni mwihokeku muno mundu uyu gwitwo mu Misiri wa muigua wonaga kuhatiriria wa ciana cia Ngai ukona kuhinyiriria no kona andu a Ngai kurutithio wira murituku no tareke ngwire ni monire ni maiguire
nĩ mataranĩirio hamwe na rũruka rũrĩa rũngĩ ruothe rwĩ hau. Tareke nyitithanie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Mũmisiri na Mũkurene. Mũndũ gwĩtwo Simeon Mũkurene rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga we ona ndarĩ na habarĩ, nĩ kũrĩma arĩmaga. No rĩrĩa Jesũ atwaragwo Golgotha, athiĩ akambwo mũtharaba-inĩ, rũgano rũrũ nĩ rũkoragwo rwĩ rwega mũno, na nĩ rwĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno rwa Simeon Mũkurene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ kumĩra oimĩrire kuona andũ gĩkundi kĩnene gĩkĩronja, inegene rĩarĩ bara, mũgomo warĩ bara, mbugĩrĩrio yarĩ bara, akiumĩra. Na harĩa oimĩrĩire rĩ, nĩ harĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo anogeire nĩ gũkua mũtharaba. Akĩũrio nĩ mũthigari wĩtagwo atĩa, akĩmwĩra njĩtagwo Simeon Mũkurene mũnene. Akĩrwo kuua haha. Athire na kũrĩa andũ marathiĩ, ti na kũrĩa wendaga gũthiĩ, nĩ na kũrĩa mũgomo ũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aya rĩ, matiatigirwo nja nĩ tondũ wa kuona nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, matiatigirwo nja ona hanini. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ harĩ andũ angĩ ndĩrenda gũkũhingũra maitho nao, metagwo Romans na Ayahudi arĩa original na Ayahudi aya megarũrĩte. Ayahudi aya megarũrĩte rĩ, nĩo nyitithanagia na Ayahudi arĩa orũri. Na roho wa Mũyahudi morũri woimĩrĩire moko-inĩ ma mũnabii wetagwo mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Skefa, no ũnabii na ũthĩnjĩri rĩngĩ nĩ ũgĩthiaga to gũkĩnyitana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũnabii mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Skefa, ariũ ake rĩ, moimĩra gũthiĩ kũruta ndaimono rĩ, matiarĩ itari-inĩ rĩa kwĩhokerwo wĩra wa kũruta ndamathia kana kũruta ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaimono ciamoririe atĩrĩrĩ, we ta twĩre atĩrĩrĩ, tokaiha mũtũhe ũhoro, ta makogĩcirithio nĩ ndaimono. Paulo nĩ tũmũĩ wega, Jesũ ũcio mũraria ũhoro wake nĩ tũmũĩ wega, inyuĩ mũrĩa. Mĩhĩrĩga ĩno ĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ĩ thĩinĩ wa tũmwo igĩrĩ, nĩ tũkũgeria kũanalyze mũhĩrĩga o mũhĩrĩga, o tũgĩthomaga na tũgĩthiaga na mbere. Ikĩmũria ndaimono, ikĩmoria inyuĩ mũrĩa. Roho mũru ũkĩmarũgĩrĩra, ũkĩmatembũrangĩra nguo ciao, makĩhio na makĩhũrwo mũno. Roho Mũtheru wa Ngai ndehagio nĩ Saitani. Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩtarũrangwo nĩ Saitani. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aroneneha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, ona nĩ arĩ ũhoti. Haya, acio rĩ nĩ Ayahudi, na Ayahudi haha ũmenye nĩ mĩthemba ĩtatũ. Nĩ harĩ Ayahudi arĩa original, Ayahudi arĩa megarũrĩte, Bwana asifiwe sana, na Ayahudi arĩa orũri no tũkũmona wega ibuku-inĩ o rĩa tũmwo handũ hangĩ. Haya, tareke tũingĩre thĩinĩ wa rĩrĩ wa Asia. Nĩkĩ gĩatũma Asians magwetwo haha? Nĩkĩ gĩatũma Arabu magwetwo haha?
othe gutiri ungigwatia uhoro wa guka kwa mwathani witu Jesu Kristo, gutiri ungigwatia uhoro wa mwathani witu Jesu Kristo, tondu uhoro uyu ni twatigeirwo na ni wandiganiro. Ona warabu aya kuri aria matigeire uhoro wa mwathani witu Jesu Kristo, nigetha ukinyirire aria mari ku ihinda riri. Isi ayo na manyitaga a Kristo makoraga ni maiguire na ni monire, ni makinyireirwo ni ndumiriri na kuri aria mametigeire. Ithuĩ na ithuĩ uhoro ni tukinyireire turi Isiraeli, kuri aria matukinyeirie uhoro, aria maiguire na aria monire uhoro wa Roho Mutheru. Ngai witu ni atuteithie muno. Ni hari andu angi ngwendaga kugweta, andu a Pontio ri, andu a Aparithi ri, na andu a megwitwo Ferugia na Pamfilia ri, ni nduka ciho. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ hino ciage kumenyekana wega, no muthi uyu ri ni atugiru na ni andu mena hinya, no ni maiguire mugambo wa mbere wa Roho Mutheru, ni maiguire thiomi cia mbere. Haiya, hindi ino muthenya wa Pentecost wa kinya, Ngai witu ni atuiguirire tha, na Ngai witu ni atuhotanire maundu-ini mothe, na Ngai witu ni ari hinya na ni ari uhoti. Tareke tuigire thiini na Mathayo cigana 3:11 kidogo sana. Taingira thiini wa Mathayo 3:10 no 11 sorry. Taingira Mathayo 3 no tareke twambiririe 10. Twambiririe na kuthutha muno, ni ngucoka thutha muno, na twambiririe 10 Mathayo 3:10. Na riu ithano niririkitie kuigwo itina-ini cia miti, tondu wa uguo muti o wothe utaciaraga maciaro mega ni gutemwo utemagwo ugaikio mwaki-ini. Tathikiriria uigue, nie ri ndimubatithagia na mai niguo mwirire, no riri uria uguka thutha wakwa ari na hinya kuri nie na ndigaine nie ndimukuire iratu ciake. Ucio ri ni akamubatithia na Roho Mutheru, ni akamubatithia na Roho Mutheru ona mwaki. Ngai witu ni mwihokeku, gitaruru giake ari nakio guoko, na ni agatheria o wega kihuhiro giake, na acokererie ngano ikumbi riake, na acine mungu na mwaki uria utangihoreka. Mwathani arogocwo muno. Kiugo giki gia gitaruru kiaririo kiandikitwo thiini wa ibuku ria Mathayo, no ni kiaririo ni Johana Mubatithania. Ati gitaruru giake ari nakio guoko, na ni agatheria o wega kihuhiro giake, na acokererie ngano ikumbi riake, na acine mungu na mwaki uria utangihoreka. Mungu ni mungu uria umburagwo, mungu umburagwo ta maroho moru. Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni aritha. Hallelujah. Ati ucio ri ni akamubatithagia na Roho Mutheru ona mwaki. Nembe ici cia Roho Mutheru ironeka itariĩ ta mwaki, o mutwe-ini wa mundu, kona mutwe-ini wa mundu, kona mutwe-ini wa mundu, uguo hakoneka hena kindu kia iguru ria mundu. Tareke nguhe thiri imwe na uthikiririe wega na unyite wega. Gatagati-ini kariria maitho marona iguru riaku ni hari kindu kiria kiambaga kuonekana ni riri wa Ngai. Riri ucio wa Ngai ukoragwo ari itunda rimwe ria Roho Mutheru. Ugatungana na mundu
ukonaga mundu ciena riri muingi muno wa Ngai, mundu ciena thayo muingi muno wa Ngai, mundu ciena gikeno kiingi muno kia Ngai. Ulioroka thutha wa Johana Mubatithania, tondu Johana arabatithania na mai. Haleluya. Aroka abatithanie na mwaki na roho, na roho na mwaki. Na gitaruru gikiarerwo ari nakio ni gia guthunguthia. Na Jesu akiaria thiini wa Luka 11 oko ndirahitia ndingĩkĩhĩtia mũno, arutwo 70 makĩhũndũka makenete. Luka 10 makĩhũndũka makenete, mahũndũka makenete, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ. Unyite statement mũno, nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, tigai gũkena tondu ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondu marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo. Atanakinya hau amerire atĩrĩrĩ, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena nĩ tondu ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondu marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Marĩtwa maya mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo me gĩtarũrũ-inĩ kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ gũthũngũthio marathũngũthio. Ayahudi orũri me haha tondu nĩ maiguire ndũmĩrĩri ya Roho Mũtheru. Aparithi me haha tondu nĩ maiguire ndũmĩrĩri ya Roho Mũtheru. Andũ a kuma Amedi na Elamiti me haha, andũ a kuma Mesopotamia me haha, ona Judea marĩ o gĩtarũrũ-inĩ gĩkĩ. Ayahudi arĩa original na Ayahudi arĩa megarũrĩte, na nginya Ayahudi aya ũrũri meho gĩtarũrũ-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana we kana niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa megũtigara gĩtarũrũ-inĩ kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndiũĩ kana nĩ tũgũtigara. Roho wa ũiru wĩ igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku. Roho wa rũthũũro wĩ igũrũ rĩaku na igũrũ rĩakwa. Roho wa gũthũkia na kũnũha wĩra wa Ngai wĩ igũrũ rĩaku na wĩ igũrũ rĩakwa. Ithuothe tũrĩ na mawathe maitũ. Roho wa ũgonoragũri nĩ roho wa ũmisiri ũrĩ oho, no rĩ igũrũ rĩanyu, no rĩ igũrũ ritũ. No gũthũngũthio na gĩtarũrũ gĩkĩ atigare. Bwana asifiwe sana. Kana ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ pati ya Mũngu ũrĩa ũmbũragwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiũĩ kana wĩ mũ Aparithi, kana wĩ mũ Judea, kana wĩ mũ Kapadokia, kana Ponto na Asia. Ndiũĩ kana wĩ Mũhĩndĩ, ndiũĩ kana wĩ Mũthũngũ, ndiũĩ kana wĩ Mũmisiri, ndiũĩ wĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ, no wĩ gĩtarũrũ-inĩ kĩa Mwathani. Ũmwende kana ũmũrege. Bwana asifiwe sana. Ona Ithĩramu rĩarĩho haha. Bwana asifiwe sana. Aroma marĩho haha. Ahĩndĩ marĩho haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Buddhism yarĩ haha, Hinduism yarĩ haha, Christian marĩ haha, ahoria mĩhianano marĩ haha, nĩ monire na nĩ maiguire. Nĩkĩ tũregwatia wĩra-inĩ wa Ngai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo gatagatĩ-inĩ karũrũ wothe kuma verse 5 nginya haha 13.
tumite raini ya kana gutire mundu utaiyurirwo utagairwo kiheo kia Roho Mutheru. Matunda ma Roho Mutheru ni kumerigithia kirindi kimerigithagia. Ona mabururi mothe ni kwirigithia merigithagia matunda ma Roho Mutheru. Ona aria mari hiko-ini cia rume kwa rume na atumia gwa atumia ni kwirigithia merigithagia itunda ria Roho Mutheru. Kwi hindi mwe ndoigiriirie muno uhoro wa hiko cia rume kwa rume nginya kihurirwo thimu ni andu mari Amerika makinjira ni kuranyitano na mutumia ucio ni aconokire muno ona Trump athana mutumia ucio ni aconokire muno ngimwira ni guguka muthamaki ukugiriria kihiko kiu kia rume na kijokerio na message ituraga haha akijira ndirona ngimwira thiti yaku bururi ti waku iguru kuri uria rirabangira thi Ngai uyu ungauranagia mihianano ya Misiri no we kuharurukia andu aya mena hinya muno mawabici-ini hiko cia rume kwa rume riu ni guturiite na no mwikire uiro gwa andu aria mari Amerika aria tukeragi nao. Kwi hindi ungiratonganira na ngifara ikuguthana ikweherie tondu munene wao iburi riao ni namba imwe hari iguru. Tikugo nao matiaiguire na mationire uhoro wa Roho Mutheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwi hindi wĩra ũngĩrakinyire handũ wandĩkwo na kĩmenyano utari no uhoro wa LGBTQ ndũngĩona wĩra, mũruguo ndangĩona wĩra. Kwi hindi ira-invitaga andũ mabũrũri ma nanja mathiĩ marikurutwo kuo. Na muririkane ni twahoire tukira Ngai ng'auranie magongona mothe ma Misiri. Ni mukunjira kana Ngai ni aiguaga kana ndaiguaga. Tukirugama njatha-ini na inyuĩ tukiuga ni twaregana na hiko cia rume kwa rume na tondu Ngai ni roka kung'aurania magongona ma Misiri tukasimama na watu wa njatha-ini. Bwana asifiwe sana. Ti maundu mothe ingĩririkana no ingĩanyu rĩ tondu nĩ maiguire rĩ nĩ maririkanaga. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi ndanahũrĩrwo thimũ nĩ andũ makanjĩra ma mũndũ ũrĩa ũnyandĩkĩte nĩ wa ihiko cia rume kwa rume arandora ũru ngera nderire andũ mũtigatige mawĩra kũu niguo kuri andu matanyihiire andu na ta 60 ndere mutigatige wira ku mwandikitwo niyo ni kuri Ngai roka kugarurania maundu na ndiyo imuriganagirwo niki na ingianyu ni njui no muririkane ngimwira maundu macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwĩhokeku. Ngai witu ni mũiguaga. Ngai uyu no we roka kugarurania maundu ona ri tondu ni Ngai na roka kugarurania ni tondu wa kanitha wake. Aroka kugarurania ni tondu wa wira wake. Wira wa Ngai ti wa kurwo naguo, wira wa Ngai ti wa gucindana naguo. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndimwire inyuĩ mwamuritwo na inyuĩ muthuritwo na inyuĩ mwĩamũrĩire Ngai uthikiririe uhana Mũyahudi we yamũrĩire Ngai ukahana Mũyahudi uyu wegarurite tondu ni athii bururi wa ugeni mutikegarure mukane bururi wanyu kana mukane rurire rwanyu aria muri mabũrũri ma nanja mutikegarure mutigakane bururi wanyu. Ayahudi amegarurite
marigiririe gukorwo mari Ayahudi orori. Ikara wi Mugikuyu original na wi Mukenya original. Ngai ni egukuruira na ni egukuhotanira. O bururi ni wothe uri. Na ndugathie gukana ruriri rwaku. Ukoiga ati ndoi Gikuyu. Bwana asifiwe sana. Andu matuanagia horo mathiaga haha Sweden ni mieri 3 magoka matoi Gikuyu. Ta gwitu gicagi ni kuri mitugo iyo. Na ndihithaga undu ucio unjakaga Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai gutire bururi atararuirira andu ake. No gikorwo wi wa Ngai na wi bururi-ini wa Asia, Ngai no egukuruirira. Ungikorwo wi na Ngai munene no ri bururi-ini wa Laodikia na Muroma, Ngai no egukuruirira. Bata ni ndukagarure mikire yaku ya maundu. By the way, andu macenjagia nginya mihumbire. Ukonaga andu nigetha marie na manyue marekira nguo cia atumia itura riu, marekira nguo cia arume itura riu, na mutugo uyu ukoragwo kwa arafu. Onao ni maiguire uhoro wa Roho Mutheru. Ni monire uhoro wa Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kia Ngai gitwirite tutikegarure twike mikire yao ya maundu. Wako wi Mugikuyu ka Mukikuyu. Wako wi Mujaluo na wi bururi wa ugeni kana Mujaluo. Ngai egukuruirira ni tondu wa kwamba kwenda ruriri rwaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Kenya ni acori muno. Ngai witu ni atuteithie. No mucoraga ni tondu wa irio cia nda. Mwikiraga mabuibui ni tondu wa irio cia rwiga rumwe. Tigai kugarura, tigai gwitigira. Ni ndingiuka kunjikirithio kanju tiga o iria njikagira yo tungata. Ndiye kana nituranyitana. Ndiye kana turi hamwe kana ni muthamire andu a Ngai. Ni muthire kana muri o haha. Ngai ni atuiguirire. My people. Nijui hinya wa Ngai uri iguru rianyu. No hotani wa Ngai witu uri iguru rianyu. Bwana asifiwe sana. Tigai kugaruruka. Ndakwira atiriri twakaranirie na mutumia ucio akijira riu haria gukinyite gutiri ndungihota gucenjia ngimwira wathani wa cenjia America uhoro wa ihiko cia rume kwa rume kwi muthamaki uguka utekuinamirira kigongona kiu kia gazing na niguo ndamwirire na ngimwira ona haha ni ndamwirire andu akwa na ngwicirie no mugwete uguo na murute wira ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni muiguana. Ndimwire undu Ngai ni ekuruwirira andu aria mari mabururi ma nanja. Ona mothamaki macio mainaini ageni. We wi kiugo-ini kia Ngai wi kwa Ngai waku ndurainainio ni thi. Musibabaishwe na mtu. Muramakio niki. Angikorwo na twiguko na ithio no tuinainagio ni athamakire. Magatuinainia magatutengeria ta ngui irite maguta ma thate. Na ena kurenda kura uke na guku ni uratengerio ri. Mutikireke iturire hari mwathani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitwanyitanira na nitwaiguanira uhoro ucio. Toni ni kurikia ndirarikia na ndirikitie na haha laini ino ya kenda. Fatani wa bio tauko andu ayo othe ri tajira kana ni waigua mohinde handu haha laini ni ya kenda. Tajira kana ni waigua muroma handu haha githi ndoigua nginya Misiri kuria kwanyitete andu a Ngai migwate mari ho.
ni nimbe cia mwaki ri iguru ria tomo mari ho walikuwa hapo. Kwa hivyo usibabaishwe na mtu. Ni maiguire na ni monire. Ni maiguire na ni monire. No koragwo na that revelation niyo ndakuhe muthenya wa umuthi. Ngai witu ni mwehakeku. Ni mwangenie to mutithiete. No muthi ni muimira muno. Ngai amurathime. Na mwike wega. Ari othe me YouTube. Ngai amurathime muno muno muno. Ni mwika wega ni guka kunyitirira. Wiro ni wenda kunyitanirirwo. No igua. Jokira Habu ni ndakuona. Susan Joran ndakuona. Margaret Wanjiru Ajahi. Nduta ni ndakuona. Wathofio ni ndakuona. Tenda kia support ni ndakuona. Inyu muri arata Ngai. Hilam Gathodu kuma America ni ndakuona. Hallelujah. Ngai to ni mwihokeku muno. Inyu othe muri andu a Ngai. Mutigetigire mabũrũri-inĩ macio muri. Na mweko mukainaga rũrũ. Gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega. Roma the Sun. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrũingĩre kũu nĩ mũkũruona. Gũkũ kwa baba witũ niĩ ndikoima. Aya mathire na ngumo ya Roho Mũtheru. Na tondu ni aguruki kehuthire kiugo gĩkĩ nĩo mambĩrĩirie kuuga andũ aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano. Paulo akĩmera andũ a Ngai ona kũrĩa yendagie ti kũhingũre. Kũrĩa butha ciendagio nĩguo promo eroiga ti kũhingũre. Kũrĩa kaneke endagio ti kũhingũre. Kũrĩa sang'ana mũng'arĩ yendagirio ti kũhingũre. Mutigetigire musiogope. Nĩ itu rĩrahĩtũka. Kumĩrĩrai maru-inĩ ma Mwathani witũ Jesu Kristo itu rĩhĩtũke. Ngai araheire ũhoro wa rũgendo rwa Isiraeli. Aranjĩra nĩ ndendaga kũrũritũhia na kwĩ hĩndĩ ndendaga kũrũhũthia. Haiya ati ni ndendaga kũrũraihia na kwĩ hĩndĩ ndendaga kũrũkuhĩhia. Tigai kũmaka. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njĩtagwo Gĩthiro wa Waithĩra na Nding'ũri. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Na Ngai wĩ mũigua-tha. Na Ngai wĩ mũtugi. Mĩhĩrĩga ĩno yothe nĩ yaiguire thiomi na nĩyonire mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Mũrata wa Ngai TV. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo yakwa ya YouTube. Hinya na ũhotani nĩ waku na nĩwe ũheanaga. Hinya na ũhoti twĩ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na ũranjĩrorera. Tũhe hinya tondũ ndũmĩrĩri nĩ tũkinyĩrĩire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Roho wa guoya thengia thĩinĩ wa andũ aku. Thengia thĩinĩ witũ roho wa guoya. Tũtigwĩtigĩra ona andũ makorwo matariĩ atĩa. Tũtigwĩtigĩra na tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we. Ngai ũrĩa ũhũthagia rũgendo rwa Mũisiraeli. Ngai ũrĩa wenda kũritũhia aritũhagia tu rũgendo rwa Mũisiraeli. Ngai ũrĩa ũkuhĩhagia rũgendo. Ngai ũrĩa ũraihagia rũgendo. Ngai ũrĩa ũtũmaga ngari cia thũ citũ irũke magũrũ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tareke twĩkĩrwo rwĩmbo rwa ndatũũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi.
ndatũraga thĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra. Ta twĩkĩre rwĩmbo rũu. Ndatũraga thĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra. Harĩa ndoimĩrĩire no harĩa marĩ, no ingata mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni. Ngĩrũa nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyita watho wake. Rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga no guoka nginya igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ Mwathani wakwa wanjohire ndĩnja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩrũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei wega ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno, rĩu ciohoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno, rĩu ciohoro wa ma itigatuona rĩngĩ
Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus handũ hothe thĩ ya Roma nĩ arakunyita ũgeni kiumia gĩkĩ tarĩki 18 igongona-inĩ rĩrĩa mahoya ma kũregana na mĩtino ya barabara. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, tweiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, tũmenyete nĩwe ũgũtũmenyerera, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya matũnyitaga mĩgwate, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya matũthinĩkanagia, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya maitaga indo njũru makinya-inĩ maitũ. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũregane na mĩoyo ya andũ aitũ oro hamwe na ciana citũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũtũguũrĩria. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhithũrĩria hitho. Atĩ to ũguo tu tũreciria na tũtikona mũtũrĩre-inĩ wa thukuru, no tuone nginya mũtũrĩre-inĩ wa ihiko cia ciana ici. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ gũthiĩ na mbere. Tũkooparĩti na roho waku mũtheru, wendo tukanaga na arĩa akuũ tondũ wĩ Ngai wa arĩa me muoyo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 18 kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Marurui along Northern Bypass. Tuohore mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũmenyerera ũkĩharĩria gũka. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩma kwĩragwo mũrĩmi tiwe mũrĩi, tondũ mũrĩmi arĩmaga akahũnia nda yake, akahũnia andũ ake na agacoka akahũnia bũrũri. Ĩno nĩ tabarĩra ya mũrĩmi njorua, ikũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Ririkana, kũrĩma nĩ kwĩyetha. Ũtonga ũrĩa mũnene wa bũrũri nĩ indo iria irĩ thĩinĩ wa thĩ ta tĩri, maĩ, mĩtitũ, indo cia mũthanga ona nyamũ. Ikaraga thĩinĩ wa mũtambo wa Mũrata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinacara cia hwainĩ tabarĩra-inĩ ya ũthaka wa bũrũri. Mũrata wa Ngai TV. Thanks to its flat terrain, minimal risk from predators and steady water sources, this region becomes the first cradle of life in the migration cycle. As the blue wildebeest sweep across southern Serengeti, their journey begins at one of the most remarkable points on the ecological map, the Ndutu Plains. Unlike many other parts of the Serengeti, which feature rolling hills or pockets of dense woodland, Ndutu stands out with its relatively flat, open terrain, like a vast natural stage.
The landscape in Ndutu is more than just open grasslands. Scattered strips of acacia woodlands are woven in beautifully, offering shade and food for giraffes, elephants, and a wide variety of fruit-eating birds. The presence of these ancient acacia trees creates a peaceful habitat for migratory bird species, making Ndutu one of the most captivating bird-watching destinations during the rainy season in East Africa. Dotted among this rich vegetation are granite outcrops, known as kopjes, rocky formations shaped over millions of years, rising like ancient islands from a sea of grass. At the heart of the Ndutu Plains lies Lake Ndutu, an alkaline lake with a pH that can reach as high as 10.5. While its waters are unsuitable for most aquatic life, the lake's high concentration of sodium carbonate creates an ideal habitat for microalgae like spirulina, the primary food source for flocks of flamingos that gather here during the rainy season. In January 2025, approximately 200 lesser flamingos were recorded at Lake Ndutu. The lesser flamingo is the smallest flamingo species in the world, yet it is the most numerous, with over 2.2 million individuals spread across East Africa. Despite their delicate appearance, they survive in some of the most unforgiving environments, where waters are highly alkaline, the mud is scorching, and the sun blazes overhead. Thick skin on their legs, specialized salt glands, and tough scales help them maintain internal balance under these extreme conditions. Unlike seed or insect-eating birds, they are living filters of saline lakes. They feed